Matekuririkana ati kamuhuthia ni kukarukagia mwatu kuri na gicunji kia Kenya kiria kironekana kwaga guthingatithia mawatho maria maheanitwo ni thirikari ma gwithema na homa ya COVID-19 iria iratambata mwaki wa githaka thi yothe. Kumwe gwa kuria mbica ino ya gutua nda iyumiritie ni thoko ya Ruiru kuria kuri na muhatikano wa onjoria mugaru na uria ministry ya ugima wa mwiri yugite ati mundu afatie guikara makinya matatu haraihu na mundu uria ungi niguo kwitana na homa ya COVID-19. Onjoria marauga makoragwo maoshete mwihoko wao hari wendia wa indo cia thoko na koguo kwaga kuroka wira kwahota kumahatiriria kimuturire. Thoko ino niho turutaga gia kuria na thoko ino kanyamu karia twendia hwaini niko tuthiaga kuria oguo tungihingirwo thoko ri rucio tukaria ki na nie nikuo njuka nganora ngona kanyamu kanini ni kuonania wega akoo ni mutumia ucio riu niambe oragwo ni ngaragu na ndari arahona na undu ucio tonie nyiki ona ngi niumiza nie na mundu wakwa tukue nie ndiramenya umaramari ni uguthie na mbere muno mathoko mahingwo tondu agiko nikuo mategemeaga no nginya kugie mawaganu ma mithemba mingi maria mekuhana tarimo mahingũrirwo ni thirikari itu ikieherera corona andu makona mawaganu maingi megukorwo magika magucaria kindu gia kuria. No na kuri uguo onjoria marauga ni magathikite maundu mangi mothe maria ministry ya ugima wa mwiri yendikithitie marumirirwo hindi ino bururi ukwirirwo maitho ni homa ya COVID-19 guku makiuga ni marabatara kuongererwo ihinda ria gwibanga niguo gutigirira o mwonjoria ni araihaniriria no rio ungi toria kurabatarania. No ni turahoya governor ithio tondu twina ciana nyingi muno cie micii nama na ni irane na tuikaraga nyumba ciene cia gukombora ndagatuhingire tu thoko eno areke tu twibange na njira ria yagiriire no ndagatuhingire thoko no thoko na ya Ruiru ni twibangite wega muno ona okorwo ni tutigitie handu hanini ni twibangite wega muno uguo tungiheo kahinda kangi kanini ni tugukorwo tuigite mikakati iria yagiriire. Thoko ya Ruiru ni imwe ya thoko iria thirikari ya kaunti ya Kiambu ianite notithie hingo itanya riri gwithema na homa ya COVID-19 amu murimu uyu wikuo na ndurathutukania na kwiragwo kwigita ni kwega gukira kuhonia. Wanjiru Meta, Inooro TV.